Kumana na uiguano wa bunge ati ndumiriri o yothe ya president ritumagwo kuri kamĩtĩ ngũrani cia bunge gutari gutinda gugitio cikaro cia bunge yothe. Spika Wetangula ni atumite ndumiriri ya president ĩgiĩ mogarũrũku ma gatiba kuri kamĩtĩ ithatu iria igũcirĩra kana mendekithia ma president ni makinyaniru kana no ruo rurahikwo ihenya-inĩ rĩa gũcenjia gatiba mĩaka 12 kuma rĩrĩa yarugũririo. President endekithĩtie kũgathĩkwo watho-inĩ ũiganania wa athuri na atumia bunge-inĩ, kĩgĩna kĩa ũkũria wa matũra NGCDF, kĩgĩna kĩa maseneta, kĩgĩna kĩa maiganania na kũmbwo kwa wabici ya mũtongoria wa mũng'ethanĩro hamwe na maminista na anini a gwĩkinyagia bunge-inĩ nĩguo gũcokia ciũria. Spika Wetangula athukĩire kamĩtĩ ya kĩhoto na watho wĩra wa gũthũrima rĩendekithia rĩgiĩ ũiganania wa athuri na atumia bunge-inĩ nĩguo gũtea gĩcunjĩ kĩa 93 kamũhari ga 3 karĩa gathanĩte gĩcunjĩ kĩa 1/3 gĩkoragwo kĩrĩ kĩa athuri kana atumia. Ũũ nĩ kuga mũigana wa atumia bunge-inĩ nĩ ũkuongerereka kumana na mĩeke ya kwamũrwo wa kũrũa rĩendekithia rĩrĩ nĩ rĩgũkindĩrwo. Kamĩtĩ ĩno no ĩkũheana mwerekera kũrĩ bunge kana gatiba nĩ ĩgũcenjio nĩguo kũmbwo kwa wabici ya mũtongoria wa mũng'ethanĩro. Hata hicho cheo sio cheo ya mtu. Najua kuna mtu amekuwa na confusion kidogo akifikiria anapewa hiyo anaita sweet deal kwa magazeti ati ili asikosoe serikali yako. Wewe huogopi kukosolewa sababu unajua kukosolewa ni kuboresha Kenya. Kamĩtĩ ya bunge cierĩ ĩrĩa irathũrima rĩendekithia rĩa kũmba kĩgĩna kĩgitĩirwo nĩ katiba ĩthukĩirwo wĩra gũthũrima rĩendekithia rĩa kũmba kĩgĩna kĩa ũkũria wa matũra kĩrĩa gĩkoretwo gĩkĩgucanĩrio na gũteanĩrio nĩ igoti itũgĩru. Kamĩtĩ ĩno no ĩgwĩcũrania kĩgĩna gĩa gũteithĩrĩria maseneta kũruta wĩra hamwe na kĩgĩna kĩa maiganania kũrĩ icigo cia bũrũri iria itigĩtwo na thutha. Nayo kamĩtĩ ĩgiĩ mawatho na mĩtaratara ya bunge ĩgũthũrima rĩendekithia rĩa gũcenjia mawatho na mĩtaratara ĩno nĩguo gwĩtĩkĩria maminista na anini a gwĩkinyagia bunge-inĩ gũcokia ciũria ciĩgiĩ mĩbango ya thirikari. Thutha wa gũthũrima mendekithia maya, kamĩtĩ ici kuoya mawoni ma mũingĩ na thutha ũcio gũtemania riboti ciao bunge-inĩ. President endekithĩtie gatiba ĩcenjio kũhetũkĩra bunge nĩguo gwĩthema thogora wa kura ya mawoni na kũgayũkania bũrũri mĩeri mĩnini tu thutha wa gĩthurano kĩnene. Handũ-inĩ ha Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Mwangi wa Maina.